mwathani na koguo no tukurie na gitio ukibaririe niketha tubube turumbeta na twambararie migambo itu kuri mwathani. Umuthi ni muthenya wa gikeno na wa kirathimo na ni tureboka ati ni mukurathimo mugitwirorera. Ihoya ritu ni ati ni ugucemania na Ngai muthenya wa umuthi. We ukoretwo wina mabataro mwathani ni ekumahingia. Koguo na tukithie mbere ya Ngai ndingikuria na gitio witikire nyumba iyo yaku, witikire ngari iyo yaku, witikire gikaro kiu uri gitwike githeru na nigetha twambararie ritwa ria mwathani. Umuthi ni ndirona twibaririe pio twitago as praise kuri andu aria maratwirorera muthenya wa mbere na nituramunyita ugeni. Koguo ni ugu comment bau, ni ugutwira uria kubana, uria uratuigua kana nindu yungikienda tuongerere bari otarigwa wega na mwathani ni gutwika guturathima. Koguo ni ndirona twina Minister Caro, twina Minister Sam, twina Minister Moses, niyo ndigitagwo Kamara, na twina Ann. Mweno uyu abathutha twina Simon the bassist, twina Ken the drummer, na twina Kevin the guitarist. Na ithuothe tukiri mabonoku na tureina tumabonoku na no wega tugikwire tiko turakuinira nikuo tureina turi ithuothe bamwe na koguo nyitanira ni ithwe ni tondu wa Ngai. Turenda kwambiriria na kuga ati ni kuri Ngai matuine uria atumaga mbura yure na andu aria mukiuma ni Nairobi ni mwakimenyo muthi ni kuura na tukiri na gikeno na kwina Ngai matuine uria aragia riua uria atumaga mbura yure. Ngai ucio muringi wa ciama guti undu atenge gwikira na nikio turenda kumwambararia na kumugosha. Ngunyita ugeni Minister Ann na nigetha agitutware hau hangi nawe ndugitwike wa kurathimo. Amen. Jehova Ngai monene waita wenewe mumbi wa indo ciothe gutire wako hananiona we tene na tene gutikagea. Jehova Ngai monene waita wenewe mumbi wa indo ciothe gutire wako hananiona we tene na tene gutikagea. Jehova
ndĩhokete. Imera na mahinda ciothe nĩ ciake. Gũkĩũrio no kwĩrutĩra kũhonokia ngoro ĩno mũrũ wa Ngai ũkĩrutĩra ona ũkĩrĩ mũthamaki ũgĩteithũra muoyo wakwa harĩ gĩkuũ na muoyo waku na gũtirĩ mũndũ ũngĩahotire gũteithũra muoyo wakwa kuma kanũi-inĩ ga gĩkuũ mũrũthi wa Juda gũtirĩ ũndũ kũremaga
kia ngoro yakwa kiume muoyo kwirutanĩria gwetha thingu itingĩahotire kũhe muoyo ũcio thingu wa gũciarwo naguo warĩ nguo ndembũku harĩwe na gũtirĩ mũndũ ũngĩahotire gũteithũra muoyo kuma kanua-inĩ ga gĩkuũ mũrũthi wa Juda gũtirĩ ũndũ kũremaga mũrũĩrĩri ngoro yakwa gũtirĩ na gũtirĩ tũine mũndũ ũngĩahotire gũtirĩ onako gũteithũra muoyo wakwa kuma ni Jesu mũrũthi wa Juda gũtirĩ ũndũ kũremaga mũrũĩrĩri ngoro yakwa nema ũrĩkĩria. Haleluya Jesu, reke tũgũthathaiye mũrũthi wa Juda, mũthamaki mwene muoyo. Ngoro yakwa gĩcanjamũka
iruhi nĩ gũtũhonokia na gũtũrĩhĩra thirĩ na gũtwenda. Mwathani ũrogoco na ũtũgĩrio. Amen. Ningĩenda kũ-invite Minister Carol nigetha atũtware gĩkĩro kĩu kĩngĩ. Ndiũĩ kana tũkwĩra Mwathani twĩna maũndũ maingĩ mũno ma kwĩra Mwathani. Hamwe nawe ũratwĩrorera wĩ mũciĩ gwaku, hamwe nawe ũratũthikĩrĩria wĩ njĩra-inĩ, hamwe nawe ũratwĩrorera wĩ gũkũ. Ũmũthĩ tũrĩ arathime twĩna nginya audience me gũkũ on site na nĩ tũragĩcokeria Ngai ngatho. Karibu Minister Carol. Hallelujah. Hallelujah. Mwathani nĩ tũramũgoca mũno nĩ gũtwenda. Niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage ndigena mũno nĩwe tondũ nĩ ũnjĩkaga wega na ũkanyenda igocio. No
voices as we worship you. Twanirira tuiga gutire ngai yohana tawe ngai witũ. Thengiũ nĩ gũtwenda Mwathani, thengiũ nĩ gũtwenda, nĩkĩo tũroka gũgũcokeria ngatho ũtukũ wa ũmũthĩ. Gĩtherũke wĩthĩ-inĩ wakwa, gĩtherũke gĩthima kĩa muoyo, nakĩo gĩkeno kĩhonokio waku, gĩtuĩke nĩkĩo hinya wakwa. Gĩtherũke wĩthĩ-inĩ wakwa, gĩtherũke gĩthima kĩa muoyo, nakĩo gĩkeno kĩhonokio waku, gĩtuĩke nĩkĩo hinya wakwa. Gĩtherũke wĩthĩ-inĩ wakwa, gĩtherũke gĩthima kĩa muoyo, nakĩo gĩkeno kĩhonokio waku, gĩgĩtuĩke nĩkĩo hinya wakwa. Gĩtherũke wĩthĩ-inĩ wakwa, gĩtherũke gĩthima kĩa muoyo, nakĩo gĩkeno kĩhonokio waku, gĩgĩtuĩke nĩkĩo hinya wakwa. Ngĩnyonete ũrata mũnene, ũtahana tarĩ hake, mũndũrũme hĩndĩ yothe, nĩwe Jesũ gĩthima kĩa muoyo, na kuma twamenyana na Jesũ, ekĩrire gĩkeno kĩnene thĩinĩ wakwa, tereragia njũĩ cia maĩ mena muoyo. Gĩtherũke wĩthĩ-inĩ wakwa, gĩtherũke gĩthima kĩa muoyo, nakĩo gĩkeno kĩhonokio waku, gĩtuĩke nĩkĩo hinya wakwa. Gĩtherũke wĩthĩ-inĩ wakwa, gĩtherũke gĩthima kĩa muoyo, nakĩo gĩkeno kĩhonokio waku, gĩtuĩke nĩkĩo hinya wakwa. Daudi ataranĩirie rĩũmbi, ingĩgũthikĩra, akiuga no oire gĩkombe kĩa ũhonokio agocete Jehova. Nehemia waritũha, akiuga gĩkeno kĩa Mwathani nĩkĩo gĩtuĩkĩte hinya wake, na ahiũirwo nginya agĩaka rũthingo. Gĩtherũke wĩthĩ-inĩ wakwa, gĩtherũke gĩthima kĩa muoyo,
muoyo nakio gikeno kio honokio waku gigituike nikio hinya Samaria amoheire maimena muoyo ndacokire kunyota rĩngĩ mũtumia wĩiraga thakame ahutirie gĩcore gĩa nguo ithima cia thakame ikĩgwa gĩkeno gĩa gũtũũra Kenya gĩtherũke wĩthĩ-inĩ wakwa gĩtherũke gĩthima kĩa muoyo nakĩo gĩkeno ũhonokio waku gĩgĩtuĩke nĩkĩo hinya wakwa gĩtherũke wĩthĩ-inĩ wakwa gĩtherũke gĩthima kĩa muoyo nakĩo gĩkeno ũhonokio waku gĩgĩtuĩke nĩkĩo hinya wakwa gĩthima kĩa muoyo nakĩo gĩkeno kĩũhonokio wakwa gĩgĩtuĩke nĩkĩo hinya wakwa Hallelujah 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 Hey nakĩo gĩkeno kĩũhonokio waku Jesu gĩgĩtuĩke nĩkĩo hinya nakĩo gĩkeno kĩũhonokio waku Jesu gĩgĩtuĩke nĩkĩo hinya waku nĩtwakũgoca Jesu Amen Sam wĩna gĩkeno ngoro-inĩ Hallelujah tutindĩke Hallelujah ai zakapano sherebedo ino zalabadosha Hallelujah Hallelujah turenda kwĩra Jesu nĩtũmwendete nĩ kĩndũ kĩega nĩ kĩndũ gitũ Amen Amen Hallelujah Amen Jesu nĩngwendete wĩ kĩndũ gĩakwa ũhoro wa mehia nĩwaninĩire mũhonokia wakwa ũkĩhonokia na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere Jesu Okay, try another key. Unaweza piga makofi tu mahali ulipo tu. Jesu we mwendani Ngai gutire mwendani gukira uyu unakanyanga tu
matio-inĩ ngũbia ya mĩigua nĩwekĩrirwo na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra Jesũ we mwendani Ngai gũtirĩ mwendani gũkĩra ũyũ. Hiyo tu na kanyaga pole pole tu.
Ngoria nĩ gũgaciaro eira ehokeku. Ĩni na Mwathani o kũrĩa ũrĩ ndũmũramũre karũme. Ĩni o bau tũrĩ tũthiĩ. Hũrĩra Jesũ rũĩ. Cia menya ngeni gũkũ. Ngũria nĩ
na ngoro nyariku magocage ithe witũ makoigane ngũria nĩ gũgaciarwo aira ehokeku maihũrage Mwathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngũria nĩ gũgaciarwo aira ehokeku maihũrage Mwathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ hĩndĩ ĩno nĩ ithirĩro rĩa maũndũ mothe mũndũ ekwenda kũgaya muoyo nĩaũgae tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩikũgaya gĩkuũ ciĩrĩgĩrĩire maũndũ marĩa marĩ thĩ hĩndĩ ĩno nĩ ithirĩro rĩa maũndũ mothe mũndũ ekwenda kũgaya muoyo nĩaũgae tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩikũgaya gĩkuũ ciĩrĩgĩrĩire maũndũ marĩa marĩ thĩ ngũria nĩ gũgaciarwo aira ehokeku maihũrage Mwathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngũria nĩ gũgaciarwo aira ehokeku maihũrage Mwathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ haleluya ndũkĩambararie moko maku we mwĩira mwĩhokeku theke kĩũria gĩkĩ nĩ tũracokia atĩ ithuĩ tũrĩ eira ehokeku nĩ tũkũrũgamĩrĩra Mwathani haleluya amen karibu Minister Ann amen haleluya Rĩrĩa Jehova getana gĩtĩ-inĩ gĩake gĩtheru hĩndĩ ĩyo Jesũ arahoke umĩtio akĩruta nguo nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemetwo nĩ ihiga rĩrĩa rĩigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova gĩtĩ-inĩ gĩake gĩtheru hĩndĩ oro waraũke umbĩtio thiguta nguo nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemetwo nĩ ihiga rĩrĩa rĩigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova ũtugi wa Jehova kene tondũ nĩrĩaunahingĩrio mĩhĩtwa nĩirĩkanĩro ũtugi wa Jehova kene tondũ nĩrĩaunahingĩrio mĩhĩtwa nĩirĩkanĩro nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemetwo nĩ ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova haleluya haleluya yũrũrũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rumĩte kanua rwa kana gĩtakĩmũrĩ yũrũrũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rumĩte kanua rwa kana gĩtakĩmũrĩ nĩikamemetwo
Hallelujah. Hallelujah. Amen. Muthikireria na mutwiroreri reke tukuinirira mwisho rwitago kiria mwathani ahete gacokia ngatho. Hallelujah. Na kiria utari uragia weterere, kana kiria utari uragia no weterere. Tukuina na njira nguhi muno tugicoke tumenye tuthome ndumiriri iria ugitutumeire umuthi turi arathimena twina gikeno. Brother Sam, karibu sana. Amen. Oria mwathani adugite naguo na nianjiraga kaingĩ njetagĩrĩre nĩarĩndugaga na kagathima nĩ nyonete ũtungi wa magegania. Oria mwathani adugite naguo na nianjiraga kaingĩ njetagĩrĩre nĩarĩndugaga na kagathima. Kiria mwathani ahete ndacokia ngatho na kĩrĩtarĩ nakĩo no njetereire. Mwathani nĩnyonete nĩũtuganaga na nĩũrĩhaga rĩa meterera. Kiria mwathani ahete ndacokia ngatho na kĩrĩtarĩ nakĩo no njetereire. Mwathani nĩnyonete nĩũtuganaga na nĩũrĩhaga rĩa meterera. Nendaga kuoyaga okirĩrĩirie njetagĩrĩra itegũthethũka na ingĩriganĩrwo nĩ marĩa nahoya na ndathiĩ igũrũ ngaheo muoyo. Nyendaga kuoyaga okirĩrĩirie njetagĩrĩra itegũthethũka na ingĩkinyagĩrwo nĩ marĩa nahoya na ndathiĩ igũrũ ngaheo muoyo. Kiria mwathani ahete ndacokia ngatho na kĩrĩtarĩ nakĩo no njetereire. Mwathani nĩmenyete nĩũtuganaga na nĩũrĩhaga rĩa meterera. Kiria mwathani ahete ndacokia ngatho na kĩrĩtarĩ nakĩo no njetereire. Mwathani nĩnyonete nĩũtuganaga na nĩũrĩhaga rĩa meterera. Tokerekia ubũrĩre mwathani rũhĩ ũmũkenerere ũcanjamũke ũgemie ngoro yaku na gĩkeno nĩ tondũ twakĩrathimo o kũrathimo na kĩrĩa mwathani agĩtũhete tũgakĩmũcokeria ngatho na gũikarithĩrio tĩ kwĩimo twĩragwo delay is not denial. Koguo kĩrĩa mwathani akwĩrĩire nĩ egũtuĩka wa gũkũbe. Rĩu ndĩrenda tũgĩtuĩke makũrĩkĩrĩria muthenya wa muthi nĩ tũkwĩboka nĩ wa rathimo. You can refer a person atuthikĩrĩrie kana atwĩrorere mĩtambo-inĩ twĩtagwo Azi Praise to varia YouTube no subscribe no bibinye gakengere kau nĩgetha kĩrĩa twekĩra video ũgagĩtuĩka wa kwĩrorera. No nyende kuoya kanya gaka nĩgetha tũkĩthome comment ndagĩka igĩrĩ tũgĩtuĩke makũthoma comment tuone ũrĩa mũragĩtwĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ megũgĩtũnengereria karavisheni hiyo na nĩgetha tũtuĩke makũthoma ndũmĩrĩri cianyu ĩmwe kwa ĩmwe na nĩ tũramũcokeria ngatho mũno nĩ gũthura gũtũthikĩrĩria. Nĩ tũĩ nĩ mũngĩonire ũrĩa gũkũthiaga maandamano arĩa mekũrĩaga tia ngasi na arĩa megũgĩteng'eragia borithi
na kuria magitinda makina ndumo no mwagithura muthenya wa umuthi mukwirorera ndumo eno ya Jesu Kristo mutigituike makurathimo muno makiria ni mutukenetie na ni mugegetie ngoro citu. Reke tuthome comment na njira nguhi muno makiria na mwathani ni gugituika wa gugiturathima. Ni ndirona andu guku ndinge biu mwathani ara gugituika wa kumurathima. Ndirona Asman Davis aruga we are tuned na tukagicokeria Ngai ngatho. Asman Davis niwe agikoretwo agitutamburukiria ndeto ishika na maundu maya imwe kwa imwe na ni turacokeria Ngai ngatho. Na ungikienda gugitamburukirio maundu wina kahubiki gaku kauthoni ndi urenda ku live stream rwa kaundu no ugituike wa gu consult jambe no itago Asman. Next time tutatumai ya kwamba utaweka namba yako hapa ili mtu aweze kukufikia. Wanaitwa Denan Sounds na wanafanya kazi mzuri, they are tried and tested na tukagicokeria Ngai ngatho. Mundu egwitwa Philip Murimi online na on site mena patience mwendwa wake. Turagicokeria Ngai ngatho na turakenera gukoroho kwanyu muthenya wa umuthi. Ngai atuike wa kumurathima. Nindirona the Dondians Dominic and Diana nitumwendete muno ni muragitwirorera muruga tupo site. Kuna mundu etago CPA Samuel Mwangi ndio kana oyo ni muranga kana no Samuel Maige ni turakiona ni uratwirorera no gakiuga tuned ugagisoko kiuga powerful team ni turagicokeria Ngai ngatho. Mori ni kihara wakuma kuria Karatina turagicokeria Ngai ngatho muno ni gugikorwo ni uragitwirorera uruga tuned. Patience mwende tuko wengi, tuko na Wameru wa Kamba. Mungu awabariki sana. Huyo ako online na on site. Bro Sam salimika sana ni wagegeithio. Florence Wanjiko kana mundu egwito Flower kana Fantasy whatever ni turagicokeria Ngai ngatho ni undu waku ni turakuona. Getting Breast Philip Dennis Murimi uruga we are tuned na mundu etago Graham Gary ngwihoka kuria kundu gwito kirigiti akithomagira Kristo no aragituika wa gututhikiriria. Masema sagia ruga tuned. Ngai akurathime. Cynthia Wambui Ngai utumaga mbura yure Ngai arogoco. Cynthia agiguku online na on site na turagicokeria Ngai ngatho. Mago Mbogo official powerful worship. Thank you sir, we appreciate your comments. Philip urakiuga Philip ni tugikithomete nyingi muno. Cosmas Mutembei aruga loud and clear from Meru. I'm getting blessed. Mungu akubariki. Blessed voices ni kwa mundu egwita Cynthia arakiuga Joy Maruga great. Lilian Akinyi, thank you very much Lilian, ni murata witu na murata wa family guku online na on site aruga powerful worship. Thank you. Psalmist Kevin Ngai arokurathima. Na jambe no ni nyini ya nyimbo cia kugoca mwathani miceriereto. Psalmist Kevin no subscribe aruga hallelujah. Deno wa Jesus Ngai akurathime muno. Deno wa Jesus ni gugikorwo uruga tuned. Nindirona Mauri ni kiharane again. Cynthia ni turagikena. Samuel Gitonga Karimi githeruke githima kia moyo kingiro tura githeruka gatene na tene gitonga online na on site. Ngai akurathime muno. Femina Mwangi, this is what we really needed, this good blessing songs. Ngai akurathime. Rosemary uruga tuned. Cynthia Wambui ugagikira kiririmbi. Uyaruga Rike manja kuria kirinyaga. Rike manja no kirete arata maku muonage maundu ayaruga tuned. Getting Breast more grace. Florence and Breast the Dondians turathime muno. Paul Kimuruga tuned. Nindirona kwina ageni mingi muno muthenya wa umuthi. Ruben Kamathai official ruga wow, may the Lord bless you as you impact generations in Jesus name. Dennis Murimi kufinya gakengere nikabibinywe pio. Rombunja oruga powerful ministration. Thank you very much. Kennedy Munene waiting to be blessed tonight in Narok. Justin Fundi tuko ndani no gekeithie ema mwendwa waku kana kebebe njigiaku kia ngoro tuingie raga Jamaica music. Iyo ni tukavura muthenya umwe tugoka kuvura icio cia edition. Ngai amurathime muno na niturakimukenera muno athikiriria mumingi muno tutikubota kuthie na mbere kuthoma andumiriri cianyu ni undu wa matha na baria twagikirukia ni samai mugagitwi no tutira kiboka ati ni tugagikirukagia no baria bakithio ugo bakiruka mugitwohera na Ngai atuika kumurathima muno. Winga meitho maku tuvoe.
Father, in Jesus name turacokeria ritwa riaku ngatho ni gutuhe kanya kega ga kurekereria kirathimo giaku one ithwe twi ta aspirations ni utuhete kanya ga gutuika kirathimo kuri ngoro ciaku. Tura acknowledge ati ni hinya waku no hoti waku na abatukinyite niwe Ngai. Mwathani aria meguku na aria maratwirorera meciĩ kubitukira nenda-inĩ ciao turamarathimithia na tukamendithĩria wiki na kirathimo. Turanĩrĩra na tukuga may goodness and mercy follow them, na kiria gite wega na kiria gite tha cia Ngai gitigakurũmĩrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai. Na rĩu reke kirathimo kiria kĩa Ngai gitamenyekanaga uria kihana nĩ mũndũ wa thĩ gĩtuĩke gĩa gũikaria ngoro cianyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Kristo Jesu. Na nĩguo twahoya na twetĩkia mũrĩ arathime mũngĩrogĩa na wiki njega. Shalom.